Tariki mugwanja mweri-inĩ ũyũ nĩrĩo mwĩrĩ wa Gilbert Kinyua wakorirwo wodi-inĩ ya 7B thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, kũrĩa akorirwo arengetwo ngingo na kahiũ karĩa gacokire kuonekana gatereirwo ndirica-inĩ. Ũndũ ũyũ arĩguo ũtũmĩte kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya bũrũri gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ ũcio kũmenya harĩa ũthuthuria ũkinyĩte. We are satisfied with the investigations the DCI is conducting and the cooperation they have received from the hospital administration to make sure that this process is done well. When the postmortem was done, we had government pathologists and we also had pathologists from their side. And those results have not been released to the hospital, they've been given to the DCI. Similarly, samples have been taken to government chemists and they are analyzing them. Kamĩtĩ ĩno rĩu ĩkĩenda mũrwaru ũrĩa marĩ na Kinyua wodi onake athuthurio thutha wa ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio kumbũra nĩ arigitĩtwo mũrimũ wa cukari na kũgwa na akaheo rũtha ainũke, no akĩregwo nĩ arĩa mamũroraga makiuga matirehoka mĩgendere yake. Not done with this matter, so that I cannot say that we have failed to meet any of their requirements. Our doors are open. And we are still taking them through the impact of the loss of their loved one, and I'm very sure we will come to a point when we will have met all their requirements. The committee will support. That is what we talked about as internal security measures, like putting up screening within the entering points, where they can be able to screen the body and also screen the bags for those who are entering into the hospital. And I think that is an area that we will be able to support Kenyatta National Hospital. Gũkorwo thibitarĩ ũyũ wamũkagĩra arwaru matanyiheire 30,000 o mũthenya, arũgamĩrĩri a thibitarĩ ũyũ maugĩte nĩ magathĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra arwaru othe nĩ agitĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.